rĩu nĩ wakĩigua ũhoro ũcio rĩu ngũkwĩraga rĩu rĩ tondũ nĩngenaga ũrĩa wĩ kĩo tiga nĩwe rĩmwe nĩndigagwo ingĩkaga atĩa ndanyua nĩkĩ nĩkĩ ũkĩndeithagia mũno ta rĩu ndũma ici ndĩrenda gũkũra kuma harĩa nginya haha twendie mwendi yeni mwena ũ kwĩna mũndũ ndĩragwethera tũkwendi niĩ ndĩ mũgũnda ngĩrĩma niĩ ndĩrage gũikara ngarĩmĩra ngahanda na we wĩra waku no gũikara thĩ no kwendia nĩwe wendagia rĩu wagĩũka na rũhiũ rũmwe tũngĩarĩma na kĩ we tarĩkangia tũinũke yani ninakwambia kazi yako tu ni ukae pale chini ukikulanga miwa mimi nikifanyanga kazi ulinileta huku kunicheza wadehire goko ndweke meidi yaku ame akinaga ukinegena niĩ tondũ nyonaga wĩ mũthaka mũno ukinegena okay urenda kuga ndũraturwo ndũraturwo rĩkia tũinũke tiga inegene toya icembe onawe wĩkĩte unyite na saidi ĩyo wagĩtigia raini ithano raini ithano toka ureme kuja ulime hiyo raini 3 na mimi nilime 2 simalize alafu unasema unatafuta mtu wa kuuza uzie nani hebu nione na hii panga itawamalizia itawamalizia na panga ndio mwonogu mimi amunijui mimi mutijoi inyue na nurahunyerera ata urime wega nikuulize noleke nona yuko kũrĩa warĩ ũrĩa ũngĩchapĩte kũrĩa warĩ Nairobi Nairobi yeni Nairobi na huku ni wapi nimechapa uone venye nimechapa nimekaa mama mzee nimekuja nimekuwa ni kama maid yako kwa sababu lazima nilishe watoto kazi yako ni ukule ukunywe ushibe uende kambe urudi mimi nikufanyia kazi nimekuonea 18 wewe nakwambia nimekuonea 18 nikuone na hiyo miguu yako ukisema tunakuja kuuza hapa kwanza zile ndio wega muno ndoma ndoma sina bia ici citirendio ici ile citirendio noreke ngwire ukamenya ndi wa bata weka atia ingithie warima no githia thikũ ici no wambitie kũmenya kwaria Gĩkũyũ wega andi kwenda kũmenya Gĩkũyũ kĩu menyaga Gĩkũyũ nĩgetha njĩke atĩ nore siutilie wariba moja umalize wariba moja aya mwalimu wangu unaona umekuwa mwalimu abu kuja wewe kina sama kuja shika abu enda unioneshe hapo ticha kuja tendo unioneshe asa oka tadi mogoda lima sasa unioneshe hiyo mwalimu hata mimi naweza kaa pale chini nikuone venye unalima hata mimi niko mwalimu lima si mimi nalima kaa chini hata wewe lima mkubwa noreke ngwe no igwire hoye kũrahanĩkĩte ndikwenda kũigua lima sio ndo unanionyesha venye nitalima na sulime no igwa hoye ũrĩa kũrahanĩkĩte no igwĩte mbuho asa kenjoke ngũhe icio asa sharima ndikwenda kũigua lima ai nawe nikima notiga anga na pale notiga ni mũndũ ũcio notiga ni mũndũ ũcio na ici tũngĩrĩkũ ndanya mwana tũkaumĩra ndũkũrĩmaga mwalimu mũnene rũhiũ rũu nĩ rũtuhu si ndio nilikuwa nikitumia kulima Nigilia rĩu nĩkĩ ke ũrĩkie kũrĩma tũrĩni tũu tũtano ndĩki tarima niĩ ndikũrĩma sikukuja huku kuteseka mimi nikulimie kwenyu
Nikulimie kwenyu. Wewe unashindwa kulima kwenyu. Mimi nilikuja nikulimie kwenyu. Ukapata na irigo. Ikikuwa wewe ndio unaenda kuuza. Ukapata na irigo rere. Onawe no kuwe. Abati ya